kurika thini wa dereti na turarora horo wa ukuria wa mbeo njithi andu aingi ethi ni meyumiritie muno kiuteti tukiona hihi tukirorania na hau kabere tunaga hi andu mena tumiaka andu mena tubesha nio maruga magaitira ici no tha ici maundu ni macenjetie na huko studio ndina mbeo njithi Francis Kafuri Kimani, karibu sana. Asante sana. Kugo wewe no guteka mwana nino guteka mwana ndio munini aja andu magwetaga ba mkubwa andu ku Murang'a county na Kagundu majo ita ba mkubwa niki ritori udaheirwo de kuria KU ndake muteti muno ku KU na ndari the leader of majority ku ndagitongorete ikundi kiariho gietagwo Ngema kindu miaka iri na riu ngiona ni ngurite wega na no nyingire ciaca-ini cingi na utuka 2013 ndakiri oho na utuka ndiakirugama no ndari oho guguo ndari handu we ndiaga hau bica-ini riu ri witaga mutongoria wa andu ethi witaga mutongoria niki muno tukirora Murang'a ni tikuita ndita mutongoria ni andu manjita mutongoria ni andu magwitaga na ni ndiariareizia ni ngode mutongoria tiga kuria ndauye nderirwo ni mundu ati ni ngona charisma muno and ndina capability ya gukula andu aingi muno na ndanyita kamero ni giaragia wega na not only that ginya maundu maria twikaga kuria mucio for example ni ngona ikundi kuria Kabati gwitu mucio ni Kabati by the way ni ngona ikundi getagwo Clan Nation Youth Republic na gikundi kiu ni tuhotete ku empower mbeu njithi kaida karia mateaga the whole day tukama empower tukamateithia na business ideas, we give them business ideas twamanagira business ideas o nao magathi magethera capital makambia biashara magiambia biashara yao makandika andu eri tatatwa riu business ideas kana mabiashara maria merire ni tairiku tuhotete kumonia business idea muno cia online ana utuka kuna cio ta M-Pesa iria tuhotete kumasell na maybe haria tukahota tukauta bia nini tukamateithiriria mundu akabi na capital kanini na kwene ngia online of which is very online rureda ro internet ni ya hebia njega muno na tigani kuria net ya kuria yethi hanini no it's very good ya online yo kana ya rureda rwa internet ri ni biashara iriku kana ni atia hasomekaga thini wa rureda ru muno ni wendia na uguri wa dola na wendia na uguri wa kindu gitagwo bitcoins riu no kumakora they are very much good meikaraga handu bengi-ini uguo magete dola yagwa makagura nigetha mamienjie na goro that's what they do riu niguo twikaga riu nona riu iyo teo biashara ni ya kwiyandika ni self employment gikundi kiu ugagiretwo inclination gitagwo Clan Nation ngira kugokira na Mary Clan Nation ke ikaretwo kuhira rigana atia ni around 3.5 years miaka 3.5 tukirora sana kinya gaturo kare uraroga matukirora thini wa uteti wa Murang'a ateti muno aria mareyumirio na aria marikuo ukona Murang'a atakugayanite maita meri kwina andu aria maranyita baru governor ya wiko Magioiria na kwina mwena wa Jamlek mubuke wa Kigumo we mwena uriko Francis nie ndi mwena othi wa na mbere nie ndingiwa ndi mwena wa Jamlek kana wa Iria no nie mwena uria development iri hau ni hodi na nie ungirora Murang'a oro riu the recent report yero mi entrona nio wega twai number 42 out of 47 githomo kia Murang'a twai number 43 out of 47 riu niiri no kimenya wega ndi mwena uriku ndi mwena wa maendeleo kabisa na ano tukane ngurora Murang'a ngoro mwena wa Jamlek ndi mwena wa Jamlek tadu riu ku ndrona maendeleo ni fiu na ti horo wa hiasi kana propaganda kana much publicity iko yanika muno eka kaundu kanini watengerera kundu kuna ukatangatha uguo tigo gufatie actually ndare maruta wira muno matijira makiyata wetagira ugakira ugeterera ukona uguo kurathi na mbere ukaigua kuma kuri andu no tigo kawiyate ni guteaga bia nyingi cia muingi ukakwiyata aya tukiuga mundu ni ekite uru kwa andu tuga ni ekite wega kuringana nawe governor ewe kumagwiria hatire ndokite wega kana ni hageretie tigiuga gucia handu ateke kwe handu ekite wega although ni hanini muno ni gwetherera tari uhoro wa basari no tuge basari ni ageretie kunengira students although tadu kwe ndari chairman wa Murang'a County Students Association na ni tware na hide iritu muno after the incumbency of 2013 after twagia governor mweru tadu basari ni yako na thina muno riu ntohotire kuruira basari itu ikinye 70 million per year no
ado maheagwo very little money. The last time maheirwo bursary ni hindi andari ho yari 2014. 2014 niguo thirikari ya Murang'a yaneanire bursary cia muico. Ndiri yaheana ringi. Got the same documentations. Ndiri yaheana ringi. Na ngiandika petition kwi Murang'a County Assembly. Niye mwenyewe ngiandika petition as the chair Murang'a County Students Association. No of which petition yo igiteanio uguo they withdrew. Now since 2014 twetwagia bursary. Actually 2014 bursary ora igwa twaheirwo ri kwina wards ta Ithanga ward ria ikuria Gatanga na Kagondoine ward. Students maheirwo even 2,200 shillings magana meri per year. 2,200 shillings. 2,200 shillings per year. Kwa students ma benefit na biata isio. It was very much minimal. Na ni uko na for example kwa we campus ni uko na ha fee ya around 37,000 hiyo sio na paya so kena gero girigiri it's very much negligible girigiri ana tigigana upkeep ya per week kugora na mahitia tima nima county government nima wairia tima kule besere uma leke tunge tima wairia nima county government ni maraga the proper way in which they should address matters tado kiria maratu etabe yo njide tigyo turenda ni maraga na kindu gitagwo misplaced priorities arature hera kindu tutarenda for example niye tuge ni de murutwo ndathomera KU no kana wandehera ng'ombe kana mirio ni ne ko ndeithia atia ni nguthi nayo KU ugukimika madoke miga mucio kakimika makendia iria na iria ni marakendia wega maragurwo wega mundu wa wira ku o wicho cio ni rogi ndu kwina iyo ni yetagwo misplaced priorities ni de ng'ombe cio ititeithĩtie Francis ititeithĩtie be ujidi itigunete be ujidi ona hani tado haria twari 2013 na haria turi oro riu in fact tu thutha iyo ni a retrogressive project oro riu ginya thirikari ya county ya Murang'a turi ona mathire total into amount to close to around 2.3 billion ucio ni thire muingi muno na yetu gutire undu wikite gutire ijia ya roads tuthondekeirwo na ona ginya mawira maria mareko ni thirikari ya county ri tariu polytechnics na ki indo icio ciari na mbere ri na tubara turia turakiambia guthondeka oro riu ni uko na wira ucio uranengerwo ginya matinga na electronic na machines wira to ucio ufati kurutwo ni mbeu njithi reke mbeu njithi yake bara icio literally ni getha mone wira tugitigana na icio cia thirikari nene wina itanya ria kurugama gituro gia uteti urarugama ku nie andu akuria Kagondoine wa andu mangijigua na tando ni majitite na ngetika ni no ndugame gituro ke MCA ku Kagondoine no rugame andu mangi no ndararugama magiuga ndugame onya nie manginjira ndugame ni ngurugama nie ndurauga ni marauga nyato rauga Francis ni urarugama gituro gia uteti kando rarugama ni ngurugama gituro gia uteti ni ngurugama gituro niki kiratuma wende kurugama ni ha ungicenjia kana ni utiganu uri kungirehe niki kingituma guhe kura yakwa Francis kura yaku ukuhe ni undu wa kiria ndina kio kiria thondekete yetagwo ni wealth creation ndirathondeka wealth creation Kagondoine ward ward iko totally different kuma kwi ward ici ingi cia Murang'a ukiga wealth creation na gikuyu urauga atia na njira nguhi ni wetagwo ku enrich mundu kiumbe kana societies hamwe kumu enrich ti utonga wa bia ginya utonga wa meciria ginya utonga wa meciria na utonga wa economics uhoro wa biashara ni ukona mundu ni araiga biashara yake no ndari na ugi uria ufatie for example ni agrovent no ndari na ugi uria ufatie wa kwendia indo icio ci hau ni gugubatara at least something kindu kiungegeka hanini umogea kindu kinini no ma empower no nyitanya na youth tayo thondeka ikundi nyingi ma register then whether NGOs moke ma fund project ciao very simple wewe na connection we mbunge we MCA ndogia connection itayo ya kwetha NGOs kana agencies cia thirikari cia go fund projects cia youth that's what I want actually Kagondo ena youth ingi muno na ena kura nyingi muno close to 17,000 na riu tutangicuga andu Kagondoine tutangicuga kana twirore wega na twiyurie ciuria tando Kagondoine mena MCA uturite ku for long kuma ndi mwana ndaciirwo ngibumenyaga ni wabo wega na ni murata akwa muno ndikumuhura no ni tukwenda kindu gitagwo change tukwenda gucenjerio na ni tukwenda thakame hiu mbeu njiti ni weno haha ni burauga miji ugo no haha miji ni kiratuma wende kurugama gituga kia MCA na ndukarugame kia gavana kana kia mutongoria wa bururi siasa cia Kenya ni ciatuikire siasa cia bia na utari na kibeti wega ndungikirugama giti kiu unless you are sponsored na riu nyingi ndingikihota
kuruma nyingiria kuri iria ingihota gutanuka no nginya ingithie hanini nyingeke njuge ni gwika undu kanini ndirenda gwikira andu anini tu ndiye sure ko ndoya constituency ngima ko ni guhotana nayo ndenda ku try na kaward kau kanini uguo kumania na hau ni kumenya kana ni guthii na mbere but I'm sure igia kaward gaka uguo kahana no hote gukinyariria kiria kingifati aya uga we miji na we thakame hiyo no tunaga rege youth yangi thakame yadio kanini no njuge ni yahorire kana matiri na mwaki ucio kana matiri ota gutongoria kana kwirutira kana kwambiriria kinya ria mbere hikwambia biashara ni haturahitie kana ni atia tungika gukorwo na thakame hiyo tawe na ukorwo twi miji oyu togirora githurano gya 2013 uguo gwekirwo twathie na mwena wa siasa ntuguka economics here ni kwari niguo twagire iturua nyingi muno cia youth ugiora mundu ta nominated MP Lesula Suda appointed 30 years Sakaja kirio hau kwa ina oyu nake Pakera ward representative wege na miaka 19 Kibiwot bunge na kwena gigi akina Nekesa nominated senator 25 years Wajir asiwade kogo twena andu ingi muno in the 11th parliament aria ni youth no ni mahorire andu acio andu ngi maigwa bunge-ini kana in their constituent county assemblies ni ukona kindu gitagwo zeal na inspiration yani niki kiraku drive niki gutumite hau gitiki wakiona andu ingi mbeũ njĩthĩ kiria mendaga ite icire na ndiguo na urue ni bia ni njo andu nimethaga bia muno na inciagaga of which stiwega ni njaga wagiriru wa andu what is best for my people kiria ngona kifatara-ini kuri andu akwa ni ndietaga muno no to ana kuria andu aria moe kuu kagundu ni moe wega ni mwenye ni andiri kindu kana ki na ndimeraga iva amwe ena de ngari inde makandehera bia kaja mwe cio nyita 50 no nyita 100 we thie wikire ngari maguta niguo mekaga na ni ni ngenaga muno no ungiona nginya ayuthi acio uguo marathi na mbere ri thakame uhoraga ni undu wa kwa gukorwo na something driving them kindu gi thutha wao ungira nginya mwena wa biashara muyuthi ni akothie biashara njega ina capital njega no muco ndaguthie haraihu ni ahoka akahora nyingi acoka akeingiria maundu-ini maria matabatie dawa cia kurevia ukona ni yo ire iritu ingi owistiwega no riu mbeũ njĩthĩ ithuĩ tũngĩhũrania na tucoke twimenye wega rita rĩrĩ gwĩcia 2017 tũtikumĩke ni mistake na for example ta Murang'a kwĩna andũ aingĩ mũno mararũgama MCA youth na nĩ aingĩ mũno no nyende tũcemanie nao mbunge ana makangora kũu tondũ niĩ ngaingĩra kĩroko thina na Seremu no koroko thĩinĩ Francis ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ kĩama ndĩracia kũrũgama na kĩama gĩtagwo Empowerment and Liberation Party Empowerment and Liberation Party ni kiama kieru no ni kiama kia strictly youth and women ni youth na women peke yake na ni the only party area ira accommodate youth and women peke yake ici ingĩ wide na eketuge ni somehow a constituent party ya Jubilee koguo tra support mugathe Uhuru Muigai Kenyatta saguro rĩngĩ 2017 na tuga support deputy president Ruto koguo twinake hamwe ELP anakala ciake ni ici parliamentary blue okay sawa riu ri thini wa kiama kiu ri ni andu aigana marathi wa murani-ini wa kiama kiu twina andu aingĩ MCA aria mararugama gĩtiro kiu urarugama right no gutire wiyumirite kurugama na gĩtĩ gĩaku kwa andu marauga ati ungikorwo na mundu atari Jubilee muno wa gĩcigo gĩa Central ni aretigira wa murani wa Jubilee aretigira ukigira kiama kiu kana sawa ye ndingĩtigira ana niĩ no njuge kama baya tuthii no rĩu rĩ niĩ ndirathura kurugama na Jubilee ndĩrenda kurugama na kiama kĩrĩa ndĩrona kĩna kĩoneki mbere na niĩ ngĩrora ngĩikia maitho makwa kabere ndĩrona kiama gĩkĩ gĩtagwo Empowerment and Liberation Party 2022 ni gigakorwo handu uririkane ciama iria twina cioro riu ni affiliate parties cikanyitana kindu ta coalition kindu ta NASA kindu ta Jubilee Party irathondekwo thutha wa party ciganona kumanjwo no kiama giki kia Empowerment and Liberation Party kiu ni kiama on its own kirugamite on its own uguo gogo no ndakuga gitingemerio gitingemerio gitakimeretio ri Jubilee ikumerio no gitingemerio no kiama kiu kira support kana kiranyitirira mutongoria wa bururi kiranyitirira mutongoria mutirarugamia
asa tutira file any presidential candidate asa no MP governor senator na ne very well free and fair okay aya niwe gamuno Francis Kafuri Kamau ni ndo akauko mitambo-ini Inooro TV na turakwendera mwega thabarĩ-inĩ yaku ya ũteti ũgĩthiĩ na mbere na gũtetera mbeũ njĩthĩ na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega wa kuongerera hinya andũ ethĩ nĩguo mahote gũgĩkũria na gũkĩrĩrio family ciao na nyũmba ciao na acoka kũu kagũndũ-inĩ ũgĩtwara ngeithi cia Inooro kũmageithia mũno asante sana nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na niĩ ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nginya ngĩgenaga rĩrĩa ũnyitanĩire na niĩ tindia wega mathaa maho-inĩ mũrĩki wa mũcoki mena Inooro wako imegũkorwo haha nawe ni njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri nawe nĩ menyerete kwaria